Thengiũ mũno mwena wa studio. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ gĩcagi-inĩ kĩa Rikie. Gũkũ nĩ kũrĩa Julia Njoki, mũirĩtu ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo aroragirwo nĩ maobitha a borithi aumĩte. Ithe arerĩkana nĩ cibũ itũ, ithe nĩ cibũ itũra-inĩ rĩrĩ, na gũkũ ngĩnyitanĩra na cũwe na andũ aikari a gũkũ arĩa marokire gũkorwo makĩenda gũtabania mĩrũrũngano. Na tũrĩrona nĩ atĩ maobitha a borithi thutha wakwa nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra gũtigakorwo na mĩrũrũngano itũra-inĩ rĩrĩ. Gũkũ ngĩnyitanĩra na famĩlĩ na aikari a gũkũ makorwo magĩtwĩra hihi rĩ maraigua atĩa na magĩkorwo makĩenda gũkinyĩria thirikari ndũmĩrĩri ĩrĩkũ. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV, ũtwĩre marĩtwa maku na ũtwĩre hihi rĩ gĩkuũ kĩa Julie gĩũkire atĩa na kĩmũtigĩte handũ hahana atĩa mwĩ ta famĩlĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Susan Kĩrigo wa Rienye. Rienye arĩ the first chief gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Rikie, na mwanake wake ũyũ ũtigĩtwo nĩ mwana nĩ cibũ onake. Na ndĩrenda kũria thirikari kũmera twĩna ruo rũnene mũno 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 nĩ gũtigwo nĩ gacũcũ gakwa ga kwanza ka mbere, ona ciana iria ingĩ ikuĩte, tondũ ciana nĩ ikwenda kũmenyererwo, tondũ ciana nĩcio rũciũ rwitũ. Woraga Njuri na ũrage ũrĩa ũngĩ, ithuĩ twehera bũrũri ũyũ nĩ wathira. Koguo ngũria thirikari ĩmenyerere ciana na matige kuga andũ marathwo magũrũ. Nĩ matige kũrathwo magũrũ, nĩ matige kũrathwo ngoro, nĩ manyitwo matwarwo igoti-inĩ matuĩrwo nĩgetha kĩhoto kĩonekane. Niĩ ndĩroria thirikari, nĩ ngwenda kĩhoto kĩa Njuri ũrĩa wamũringire akiura thakame kĩongo, nĩ ndĩrenda ndagathikwo ũguo, agũtũra cottage nginyagia tũkamenya nũ. Kwaga mũndũ nĩ atũre kũu. Kwĩ mũndũ kuma thirikari-inĩ kana kuma rũhonge rwa borithi ũmwarĩirie mwĩ ta famĩlĩ? Niĩ ndirĩ ndĩrario nĩ mũborithi kana ũ. Mũndũ twaragia nake no mũndũ ũgwĩtwo wakiri witũ, koguo gũtirĩ mũndũ nginya ũrĩa ũrahe pole, makirĩte o ũguo. Okay. Asante sana. Tukorwo tukinyitanĩra na mũikari ũngĩ wa itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Rikia, twĩre hihi rĩ ũrona atĩa, nĩ tũthiĩte wega? Tuthiĩte wega. Ũmũthĩ ũyũ twĩ gũkũ na nĩ tũrona nĩ ta marĩ ready, nginya makiuga nĩ kũgiria maragiria maandamano, nĩ ta kwenda marenda nginya kũraga more people. We are here to mourn with these families. Nĩ matete ciana ciao, mwana ũmwe nĩ wa cukuru, ũrĩa ũngĩ nĩ mũirĩtu ũcio ũrakwĩrĩire cell. It's much more painful na nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno tondũ tũrarigwo thirikari iria ibatiĩ gũkorwo igĩtũgitĩra gũkũ nĩo maratũraga. So in whose hands are we safe? Na tũrĩ anogu na tũrenda haki. Justice must prevail to this family. Asante sana. Nĩ ũndũ wa mahinda tũgũkorwo tũgĩkinyia hau. Andũ nĩ erĩ marerĩkana gũkorwo makuĩrĩire maobitha a moko-inĩ ma maobitha a borithi, na ũũ nĩguo kũhana gĩcagi-inĩ kĩa Rikie. Andũ nĩ ndũgamano gatagatĩ ka maobitha a borithi na mũingĩ wa gũkũ ũrĩa wĩna matũkũya nĩ gũkorwo mũirĩtu ũcio ũyũ Julia Njoki gũkorwo agĩkua moko-inĩ ma maobitha a borithi. Ngetwo Gĩthuyo wa Irimũ, ngĩmũcokeria mwaro studio, tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa gũkũ gũgũkorwo gũikaire, tũkorwo tũkĩmenyithia eroreri aitũ.